Andu marenda kwaririo mahoreire igora marakwamũkĩria wega ma na ndahoreirwo ndi andu gatanda-ini weekend no igwete ngera ndagĩtarĩ mũnene nĩ tũkonana Friday ndio ndatiga ũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ Friday. My best friend ndi ararĩ na prostate surgery procedure wĩtagwo Rodger na thibitari nĩ twaria nawe wĩ thibitari rũcinĩ gĩkathĩa na warĩ irio cia mũrwaru ndakũigua ma serious nginya ndakũria mũthoni ona ndoka ciaka na thire okuo gũkũ nĩ kũruta stress tondũ ũigana thibitarĩ nĩ ũkũũrũka na arĩa marataraigua wega Ngai amahe kũhonia na mahonia hamwe na nginya Rodger rĩu ngĩigua haiya nĩ gũha tũgĩte stress na no igua Stacy go expected nĩ akũtũrehera ũcũrũ ciaka igua ndatoiria nacio actually ũkĩhũrĩrwo thimũ ĩno arĩ ciaka ni mangĩigua haiya githĩ andũ agwitũ kaĩ mena kĩnunuho ndĩna stress mahũrĩra thimũ magĩkũruta stress. That was so nice. That was so amazing. Oh, East West home is the best. The love. Oh, the love. Yeah? When I was so low, I was having a very terrible day and they made my day. Thank you, Nyandarua. Thank you, Nyanda. That was awesome.